gutiuka tuurire rimwe ria kuigana muhungia wa mbeu ya mwathani no wira watu ririo twinaguo thakame ya itiro tukioneka wanaheo matuko mithenya na mathaa tukiuke indi mbeu ya Ngai ndiukaga turethudukaga thuna nacio itureiriukaga naguo ni mwathani eothire muoyo tuonekane thogora munene atugurire ni kwagite mundu iguru na thi ngirutire niguo atuhonokie wanaheo matuko mithenya na mathaa tukiuke indi mbeu ya Ngai ndiukaga turethudukaga thuna nacio itureiriukaga niruo runene maroiguirwo na thina muingi mogithiniko ni muru wa Ngai agitucaria atigire unene wake wothe niguo tukinyanire riendaga wanaheo matuko mithenya na mathaa tukiuke indi mbeu ya Ngai ndiukaga turethudukaga thuna nacio itureiriukaga mwambiriria wa wira uyu wira uria wambirie nowe mwene ukaurikiriria na gutiri mundu wina riumba riria mwiri uyu gatiria wira uria wambirie wanaheo matuko mithenya na mathaa tukiuke indi mbeu ya Ngai ndiukaga turethudukaga thuna nacio itureiriukaga niwe waruireire Elisa Gehazi ni muiranie oneire waurire thu ciao no tumumu niwe Ngai muturuiriri na nowe mwiyoko akwioki ndumaconoraga twanaheo matuko mithenya na mathaa tukiuke indi mbeu ya Ngai ndiukaga turethudukaga thuna nacio itureiriukaga tukigwa inyue mutugeragira matuko twina Ngai muturuiriri ucio muithuria maria meduma-ini makoibuka ndari hindi agaturekereria twanaheo matuko mithenya na mathaa tukiuke indi mbeu ya Ngai ndiukaga turethudukaga thuna nacio itureiriukaga